Kissinger na Maina ndimugeithie twageithika muno na thengio ni kunjitagwo kwa andu akuri uguo Murang'a gwitu kuri uguo Mathioya Kiruka Macharia na Gitugi ona ndimageithie muno na ndimakaribishe hari Ûthathaûri wa muthi wa kiwatho na wa giuteti. Asante. Ni karibu sana wakiri. Ona tutanathie kundu kunene muno ri twambiririe na maria marahiuhiria ngwatiro na twakorwo tukimarunga haha rucine na mundu gwitwo Mukuhi tondu ira kwena mucemanio wa kiama kia ODM na mucemanio wa kiama kia ODM na tukona mundu gwitwo Sifuna tarambire gukunja muting'oe kidogo. Hihi mucemanio gucoka wige kiama na njira ikaire atia wakiri kuona ati ni maraugire methini wa broad based government until 2027 niguo magakorwo magigitua itua kwitua rigucoka rituo kana ni aluta continue na ongerera wakiri Oburu Odinga no ria tukinewe interim party leader wa kiama giki ni akuhota kurecia ngo ciothe kiama-ini kia ODM hamwe. Wambere tuge kiama kia ODM ta kiama kiria kingi bururi-ini wa Kenya kigavanagwo ni kindu gigwitwo gatiba. Na kiama kia ODM tuga na watho it's a legal person ni ta mundu it's a corporate body koguo he watho uria gatiba ukoragwo na wagatho ucio wa gatiba ugakihe kindu tugaga honge tofauti na kiama kia ODM kina honge hakuhi 17 he honge nginyitagwo National Governing Council he National Executive Council na kwina iretagwo National Delegate Convention ana kana conference iria cietagwo cia kuhitukia riu delegate magoka mari othe. Koguo kiria turonire ina ni honge ya kiama kietagwo Central Management Committee. Central Management Committee niyo iroraga maundu ma kiama ni committee ire thondeketwo ya kurora maundu ma kiama ma o muthenya right kana hindi ria kwina kindu gigwitwo crisis kana githagathago taru kiria gikuo gia which way forward kana tuguthie na mbere atia kana gikuo gikiaraira ona hindi ria wonaga Raila kwanyitana muno na kuoneka andu matararia mwari omwe ni etaga nyamu etagwo Central Management Committee iyo yuka kurora maundu na tio honge ria iguru muno ya kiama kia ODM kana hari ciama. Okay. Honge ria koragwo ria iguru muno hari ciama ciothe niyo etagwo NDC National Delegate Convention. Tondu niyo nginyera hutia mundu gikoni kiama ekuri uguo nginya Mathioya delegate ekuri uguo kundu gugwitwo Bondo ru acio niyo moka kuratify the final decision ya kiama na ru hena ometagwo NEC National Executive Council ru acio ni andu anini hari no ya Central Management Council na acio niyo mambite magacemania hari uguo mukawa-ini wi hakuhi na airport kwamura mundu ugwitwo Oburu Odinga ndagitari akorwo ariwe acting party leader. Na rĩu ni turonire Central Management Committee makimukindira tikumukindira akorwo niwe mundu uria party leader wa biũ bado on the interim acting no ora act bado tondu niguo ahote gukindira wega no muhaka delegate macemanie kuria uguo kuria magubanga macemanie no the boke na maiguane wanaigua gukiurio as of this opinion say aye makauga aye iyoka ni gucenjio makauga ari a contrary opinion mauge ni wakiugwo ni wakiugwo rukurika na gatiba gaitu kana resolution iyo ni yahito nu agakorwo niwe substantive party leader koguo as we speak mundu gwitwo Oburu Odinga he's not a substantive party leader how co-act. But the only challenge ni uria ndakwirire hindi weke bururi uyu mundu eragwo akact ginya hindi yothe wanaigua taru uria wari former na ni commissioner wa IBC Anderito for the longest ni actire ari registrar of political parties kahinda karaihu muno miaka na miaka. Riu tuke riu hau Oburu turia atiri Oburu ela capacity ege tugi ati twambe tucoke mwaka wa 1994 hindi ria Oginga Odinga ahurukaga. Oginga Odinga akienda gutiga kiama kia Ford Kenya ona ndari atigire Raila kala atigirire Oburu Oginga Odinga ari atigire mundu gwitwo James Orengo mundu gwitwo Raila Odinga ni gwithugunda ethugundire na githikuruirira gite kiu against kijana wa Marwa niguo acokia hotwo hari uguo Thika athie riu kwambia kiama giake kia National
Democratic Party NDP. Koguo no mwakomenya atiriri ona hindi yo ithe wa Oburu Odinga ndetĩkĩtie Oburu Odinga ena kĩndũ gĩa kũmanage party. Ona for the longest ona hindi no guka ũrĩa mũndũ gwĩtwo Raila arahurũkire. Oburu Odinga ndararĩ mwaria wa kĩama, ararĩ mwaria wa family. Kono uririkane hau. Koguo Oburu Odinga ndakoretwo arĩ politically ati arĩ active muno. Nima nĩ mũndũ wĩna nĩikaikangĩtie mĩaka, nĩaratanire mĩaka 82. Koguo in terms of kuheana directions na gukorwo hina experience rĩ, no mwaka ũmenye akĩrĩ nayo. Na no mwaka ũmenye atĩrĩrĩ no ahote command political respect na authority. Tere ararĩ nayo. No ahote unify atongoria andũ arũmĩrĩri a mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Arĩa maramũrũmagĩrĩra na tondũ maramũrũmagĩrĩra na makamwenda rĩ magoka thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Tondũ tarĩu kũrĩ ũguo mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo Western, he andũ aingĩ mũno mararũgamagĩrĩra mũndũ gwĩtwo mararũmagĩrĩra mũndũ gwĩtwo Baba. Na mamũrũgamĩrĩra makabidi makorwo me kĩama-inĩ kĩa ODM. Na rĩu tondũ Raila Odinga ndarĩ ho, matirĩ na obligation kana gũtirĩ kĩndũ menakĩo gĩa kũmonia makorwo me thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Ndĩaria ũhoro wa andũ a Western na andũ a kũrĩa ũguo Coast. Maybe for the Luo Nyanza rĩ acio no mathiĩ na mbere makiuge nĩ kĩama kĩao. Na kũrĩa ũguo rĩ tarĩu harĩ andũ arĩa maikagĩria Raila kura 20% no maumaga kũrĩa ũguo Luo Nyanza, 80% maumaga kũndũ tofauti including kũrĩa ũguo Meru, kũrĩa kwa Stephen Kalonzo twarĩa rĩ kuo Murang'a he andũ magĩthuraga, Nyandarua he arĩa ũgũkora Raila na tũkura Coast. Rĩu andũ acio na maikagĩria Raila arĩ Raila ti kĩama kĩa ODM. Eta mũndũ kĩũmbe. Na rĩu ũyũ nĩ ehera. Koguo andũ acio no mauge ona mathiĩ methe kĩama kĩa. Tondũ rĩrĩa mũndũ ta Oparanya akiuga atĩ ona nĩwe wagĩrĩirwo kuoya tondũ arĩ the longest serving deputy wa mũndũ gwĩtwo Baba. No aragĩrĩirwo kuoya arĩ kĩndũ gĩgwĩtwo acting party leader. Koguo arageria ku-incite andũ magwĩtwo Western kana Baruya. Koguo no makotũria atĩrĩrĩ indo iria Raila Odinga ararĩ nacio tũraugire kĩratũ kĩa Raila Odinga nĩ kĩnene mũno harĩ mũndũ gũka akĩfit. Koguo no makotũria atĩrĩrĩ angĩkorwo ona mũndũ ndakũhota gũkĩfit rĩ, ũrĩa ũgũkĩingĩria rĩ nĩ agũkorwo na maũndũ macio tũga one unifying factor ya kerĩ mũndũ Oburu Odinga nĩ akũhota gũcommand political authority na political respect. Ni akũhota kũndiũria atĩa na dissidents kana andũ arĩa mararegana. Akũhota kũndiũria atĩa na mĩatũkĩ ĩrĩa ĩrĩ ho. Akũhota gwĩka atĩa ta ũrĩa Raila arekaga ku-unify. Tarĩu maraugire mena nginya nyamũ ĩretwo ODM at 20 gũkũngũĩra mĩaka 20. Andũ nĩ makũmũigua. No akorwo na mũgambo. Wa kerĩ rĩ onake aroka ebangĩte atĩa. Nĩ aroka gũbanga gũtwara kĩama kũringana na ideology yake kana aroka gũthaka rwĩmbo rwa mũndũ ũngĩ. Tondũ nĩ ũkũririkana akoretwo akĩina rwĩmbo rwa William mũno. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndaugire atĩ harĩ andũ arĩa marĩ political orphans kana andũ arĩa matigwo me ciana cia ndigwa politically, wa mbere nĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto. Ũgĩtara Junet, ũtarĩa Joho, ũtarĩa Badi, wambere wambie na President William Ruto tondũ wecio nĩ ũrategemeaga mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ĩoka nĩ 2027. Na ona ũkĩrora thaa ici President William Ruto rĩu nĩ ambĩtie gũcoka kĩrĩma-inĩ tondũ he's in what we call a panic mood. Tarĩu ũkĩrora weekend ona mũndũ gwĩtwo Alice na arĩa angĩ marĩ kũrĩ kũgeria kwĩra kĩrĩma maũndũ marĩa thirikari ĩkĩtwo mena mwari wa thirikari gwĩtwo Mwaũra. It's a sign atĩ kura ũguo aronaga Raila nĩ agũcirehe ciothe ahota gũkorwo hihi hena kahĩngĩca ga gũkorwo harĩho ciagĩũka cirĩ ciothe. Koguo rĩu Oburu Odinga nĩguo ahote gũkorwo arĩ unifying factor no mwaka akorwo akĩmenya oka kĩama kĩu na arie mwario wa members a kĩama vis-a-vis ũrĩa thaa ici aroneka akĩaria mwario wake wa kuga twĩ broad based nĩ tũkamĩ support. Nĩrona ina rĩu maraugire na twĩ broad based nginya mwaka wa 2027. Kuma hau rĩ nĩ tũkamĩ kĩndũ gĩtagwo pre-elections pact kana tũka agree fast forward.
na fast forward yo nĩ kwagire kuga atĩrĩrĩ nĩkĩ tũraigĩrĩra metha-inĩ na nĩkĩ aya maraigĩrĩra metha-inĩ nĩma no tuge tũgũ support 2027 hihi na ithuĩ nĩ tũrenda gĩtĩ kĩa mũnini kĩa deputy wa kerĩ no mauge atĩ no igure nĩ maraugire ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo political parties fund irekererio thaa ici thirikari ya President William Ruto ĩna mbeca cia kĩama kĩa ODM totaling to billions na nĩcio ũkwĩre ũhoro wa thiri nĩcio ciratũmĩte mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga bado akorwo agĩsupport mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto tondũ bũrũri ũyũ nĩ raithi kwambia kĩama na nĩ hinya mũno gũ sustain na kũ preserve kĩama ũtarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo resources tondũ cio kĩama nĩ cirĩ wabici grassroots nĩ cirĩhagĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo rent ciama nĩ ciĩkaga activity we angĩkorwo siasa ya mũndũ ũmwe nonaga ũrĩa rĩndĩ tondũ imagine gũbangĩra kĩama ta mũciamano icio marabanga nini at 20 ODM at 20 tondũ no mwaka ũrĩhe delegate na waruta kũrĩ warĩhe delegate ũmarĩhĩre nginya gwa gũkoma na ũmahe kĩndũ gĩgwĩtwo allowances koguo ciama cihotaga gũtuĩka sustained operational na gũtuĩka preserved in terms of the operation day to day na ma activities ciao to ciama nĩ cikĩrĩ activities nyingĩ ciama nĩ cirĩ nginya gũ print t-shirt na ngobia koguo kĩama kĩngĩkinyĩrwo mbeca icio na ODM nĩ political parties fund ĩheanaga kũringana na kĩrĩa kĩama kĩarehe andũ kũrĩ guo mbunge tondũ kĩama kĩa ODM na UDA nĩ marehete andũ aingĩ mũno marĩ na kĩgĩna kĩingĩ mũno ũmenye kĩama kĩa ODM kĩgĩna kĩao kĩambire gũtuĩka gĩkĩingĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kũheana mbeca cia ya 2013 tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2013 kwarĩ ODM TNA na URP nĩo makoragwo na mbunge aingĩ na rĩu ũgakora thirikari ĩkoretwo ĩkĩmahe mbeca nuthu okomwa muheo milioni 400 kaigua maikĩrio kagana kana ta merĩ koguo he balance ĩrĩa ĩrĩho na nĩkĩo ũrora atĩrĩ the president no ahote gũcoerce kana kũgeria gũtindĩkĩrĩria kĩama gĩkĩ kĩa ODM rĩu kũmera nĩ kũrekereria mbeca iria mwena iria ciratotohe arĩa marauga nĩ 12 billion angĩ makauga nĩ 7 billion na rĩu o nĩo makĩoya mbeca iria menacio koguo no korwo part of kĩrĩa kĩragĩtũmire hihi makũnje mũting'o ĩira nĩ marongoreirie makorwo marĩega nĩguo mahote kũrekererio mbeca tu ODM matarĩ na mbeca ici cia political parties fund matingĩhota nginya onao gwĩthugunda na gwĩthegea na gwĩka activities na gwĩka nginya mĩcemanio ya gĩsiasa koguo rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa marathiĩ makeyumagĩria na no mwaka imageria hihi gũkorwo me mwena mwega wa president on two issues ũrĩa makũgeria kũ negotiate 2027 na hihi ũrĩa magũkorwo makĩtindĩkĩrĩria nginya mahote kuona mbeca ici ciao makorwo mekĩte cia political parties fund wakiri tumureke muciĩ mũnene wa Nairobi capital city ya bũrũri wa Kenya na Raila Odinga nĩ akoretwo mũno arĩ gĩtugĩ kĩnene mũno makĩria harĩ ũteti wa Nairobi ũrĩgere kũmenya thirikari yake ĩtagwo devolution yokire nĩ tũgĩte ma-governors kuma mwena ũcio na tigo hĩndĩ ya mũndũ ũtagwo Sonko ũteti muciĩ mũnene wa Nairobi ũkwĩgaria ũratĩa maisha ũtarĩ baba maisha na ũteti wa Nairobi nĩ ũkwĩthugunda laka ũndũ kanene mũno tondũ ũteti wa Nairobi na by large ũteti wa Kenya ngwĩraga demography wacio nĩ maũndũ merĩ regions na tribe na nĩ ũkoragwo na factors thaa ici ũteti wa Kenya wĩna factors igĩrĩ hĩrĩa tũreta predictable factors icio ndakwĩra regions na tribe thaa ici no uge Ikamba nĩ igana Gĩkũyũ nĩ igana na wĩke mathabu no uge Nyanza nĩ Jaruo magaikĩria mũndũ Mount Kenya nĩ igana nĩyo tũrauga demography ya regions na kĩndũ gĩgwĩtwo tribe iyo nĩyo tũrenda predictable factors iria ũngĩthiĩ ola thaa ici ũkĩrũgama president ũngĩgeria gwĩkĩra mũndũ mathabu na he iria tũreta the unpredictable factor nĩ ya tũreta Gen Z tũtiĩ twakorwo nao tũtiĩ magagaikia tũtiĩ na nĩ igana wa mbere they are tribeless they are leaderless tũtiĩ mangĩikia kũ koguo thaa ici ola ũkĩũrio Gen Z magaikia kũ rĩ kana nĩ kura cigana rĩ ola mũteti ndũngĩhota kũmwĩkĩra mathabu rĩu tũcoke harĩ predictable factor rĩ tũmĩrehe Nairobi in terms of one nĩ region ya Nairobi ya kerĩ tribe
tribe iria citongũragia gũkũ Nairobi nĩ Gĩkũyũ, Baruya me harĩa ũguo ũgĩthiĩ na Westlands harĩa ha timu wa Nyonyi, okorwo nĩ Jaruo makĩrĩ haha ũguo, he constituency iria makoragwo nacio, na nginya ũngĩrora ũrĩa kura ciikagio hĩndĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo Jubilee na ODM na TNA na ODM, harĩ 17 constituencies cia Nairobi he gĩcigo nĩ gĩkĩ nĩ kĩa andũ a Gĩkũyũ magũthiĩ na kĩama kĩrĩa Gĩkũyũ marathiĩ nakĩo, kĩndũ ta Kasarani, kũndũ ta Roysambu, nĩwona kũndũ ta kũu, na kũndũ nĩ ta kũndũ ta kũndũ ta Kibra, Makandara, they also vote that way, na orĩa maravote nĩo kura icio cigatuĩka cia presidential. 2017 na 2013 waya tukauga ici nĩ cia Uhuru, icio nĩ cia Raila. Rĩu ũmenye Raila ena kura ciria enacio Nairobi, na hĩndĩ ĩrĩa marũgamaga na Uhuru na hĩndĩ ĩyo marũgamaga na Ruto, tondũ mũno Ruto okire oneka toka replace kura cia Uhuru tole cia Gĩkũyũ, ona bagĩthi hala ta barathiĩ 50-50, ũyũ ena 700,000, ũyũ hiye na 500,000 kana 600, na nĩ makoragwo na say mũno kũringana ũrĩa maraheanaga direction in terms of gĩtĩ kĩa mũndũ gwĩtwo governor. Okorwo nĩ 2013 nĩ ũkũririkana Raila Odinga ena kura nyingĩ oire guoko mũndũ wake ũgwĩtwo Kidero. No makomenye atĩrĩ thaa ici rĩ kwĩla tarĩu unpredictable factors rĩ, most of the Gen Z rĩ they are in urban, koguo nĩ atweta urban votes. Tondũ kĩndũ kĩretwo TikTok na ici ingĩ ng'enda tũkũrĩkwo baragĩkaga mobilization nginya hĩndĩ ĩyo maragĩthia kũrũrũngana na kũingĩra mbunge. Koguo nĩ depend makaheana wĩtia kana magathiĩ thutha wao kana ũkamakenia. Wakerĩ nĩ ka depend na mũndũ ũrĩa ũroka, apart from party politics here, ODM, hi UDA, na hihi candidate arĩa magakorwo makĩrũgama nene Ruto na arĩa angĩ, nĩ ka depend mũndũ ũcio agũthaka mathabu make atĩa as an individual. Tondũ ũngĩrora ta 2017 ũrĩa Sonko athakire, Sonko ambire agĩthaka kura cia Mount Kenya, tondũ nĩũkũririkana hĩndĩ ĩyo akĩrĩ na kĩama kĩa Jubilee, nake mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga agĩthiĩ agĩsupport Kidero na kĩama na kĩrĩa, na rĩu Sonko rĩ tondũ nĩ mũikamba rĩ nĩ athire agĩthaka kura cia ikamba. Ndiĩ kana nĩ wanyita harĩa oranire na Kidero, na agĩcoka agĩthaka kura cia andũ arĩa maikaraga na gũkũ Gĩtũ, slums, to nĩ ũkũririkana akĩrĩ slums mũno, na nĩ hĩndĩ ĩyo arĩ na kĩndũ gĩtagwo Sonko Rescue Team. Rĩu hĩndĩ ĩyo akĩamba akĩũra nĩkĩo ahotire kũhota Kidero, tondũ okorwo nĩ ta 2013 rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Kalonzo marĩ na Raila rĩ, Kidero nĩ ahotire kuoya namba kura cia ikamba, tondũ gũtirĩ mũikamba warũgamaga, koguo Kalonzo nĩ ahotire kũmũrehere. Na rĩu hĩndĩ ĩno ya Sonko nginya nĩ agĩe na ikamba mamũikĩria, tondũ nĩ mbuvi, na acoka tondũ nĩ aingĩranĩte na slums rĩ, andũ acio a slums rĩ ona makorwo marĩ mabuataga Raila makauga atĩ tũgũikĩria Raila wĩ haha igũrũ, na rĩu twĩna ũmwe witũ wa gũkũ icagi-inĩ, na nĩ okaga nginya, na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo Sonko rĩ, apart from Sonko Rescue Team rĩ, nĩ atwaraga mwakuĩrĩrwo ta kũrĩa Western, nĩ aheanaga ngari, ũkũririkana hĩndĩ ĩyo akaheana mbathi na nginya gũkua mwĩrĩ, na nĩ andũ acio makuĩrwo ũgĩgatwara mwĩrĩ Nyanza kana Western, nĩ koragwo ĩrĩ ti ta ithuĩ atĩ nĩ ũgũthiĩ haha KU within thaa rĩmwe na nuthu nĩ waki, aya no mwaka mararie mwĩrĩ ũgĩthiĩ, na transport ona ya gũtwara mwĩrĩ kũinũkia koragwo ĩrĩ nditũ, na Sonko nĩ amateithagia kũinũkia mĩrĩ. Koguo na mena ũmwe wa gwĩtwo Raila rĩ, mauga nĩ tũgũikĩria kura wĩ Raila, nĩkĩo onire kwarĩ na difference mũno ya kura cia Raila na cia mũndũ ũgwĩtwo Sonko, na difference ya kura cia Uhuru na cia mũndũ ũgwĩtwo Sonko. Cia Uhuru ciarĩ nini kũrĩ cia mũndũ ũgwĩtwo Sonko, tondũ he andũ aingĩ mũno a Raila a kũrĩa Western ateithagia na rescue team ĩyo kũmatwarĩra mĩrĩ, magũikĩria Sonko na moka ha igũrũ matigũikĩria Uhuru, magũcoka rĩu maikĩrie kũrĩa mapeaga royalty mũndũ ũgwĩtwo Raila. Koguo nĩ kũ depend na ũrĩa mũndũ akũhota gũthaka mathabu make, far from parties ta ODM, far from UDA na far from candidate ĩrĩa makũrũgama. Tũmũrĩke president Nairobi, mathabu make mahana atĩa?
President aici mathabu make wa mbere reke twarie ũhoro ũrĩa wĩho na twambe tũrorie mathabu make tũrorete ũhoro wa 2022 President William Ruto nĩ ategemeire mũno kura cia Mount Kenya kana andũ a Mount Kenya arĩa maikaraga Nairobi. Ona ũngĩrora nginya ũrĩa itĩ ciathurirwo kũrĩa ũguo Roysambu UDA nĩyo yarĩire kũrĩa ũguo konĩta kwa Embakasi North no UDA yarĩire koguo nĩ ategemeire mũno kura cia kĩrĩma. Of course nĩ ũkĩũĩ akarenjiniti aingĩ mũno kũrĩa ũguo Nairobi. He a small portion harĩ ũguo mwena wa Lang'ata arĩa makinya mathurire mũndũ ũgwĩtwo Nick Korir gwoka nĩ mwaka wa 2017 na rĩu thaa ici matikoragwo marĩ aingĩ, koguo nĩ ategemeire kura nyingĩ cia andũ na nĩcio kura iria mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ategemeaga Uhuru 2017 na 2013 na rĩu thaa ici rĩ ũma nĩ atĩ President William Ruto nĩ moranĩtwo na kĩrĩma, koguo Nairobi rĩ awaia gũkorwo mũno ndagũtegemea kura cia kĩrĩma, ahota gũtegemea rĩu kura cia mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga cia baba na icio cia baba gũtegemea rĩ rĩu nĩ kũmaanisha nĩ the Luo tribe na kĩndũ gĩgwĩtwo the Luhya tribe na icigo iria maikagĩra okorwo nĩ ta kũrĩa ũguo Westland, okorwo nĩ ta kũrĩa ũguo Makandara, okorwo nĩ ta kũrĩa ũguo Embakasi East agĩkorwo nĩ akũhota kũma convince nona. Koguo rĩu mathabu make harĩ kura cia Nairobi thaa ici atigĩirwo kura cia mũndũ ũgwĩtwo cia baba, tondũ cia Mount Kenya already ũrĩa orĩtwo nĩ kura cia Nyandarua na Murang'a, hihe ũrĩa Roysambu tũrĩ nĩkuo magĩikaraga na kũrĩa ũguo Meru makwaria mwario ũmwe. Kĩrĩa kĩatũmire ngĩrĩkia harĩa ngavana tũrahota kũnjũria ũhoro wa Sakaja rĩ, Sakaja ateithirio kũhota nĩ maũndũ merĩ. Nĩ ũkũririkana Sakaja atũire augaga eyonanĩtie tarĩ Mũmbaruya na koguo na nĩ kura cia Mount Kenya tondũ akĩrĩ na UDA Nairobi arĩ na Mount Kenya na President William Ruto rĩ nĩ ahotire kwamba gũikia icio bagi-inĩ agĩcoka rĩu agĩthiĩ gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, he mbaruya iria cionaga tarĩ ũmwe wao na he mbaruya icio rĩ citiaiganire tondũ mũndũ ũrĩa warĩ ũmwe wao aheo kũrĩa ODM ũgwĩtwo Wanyonyi nĩ imwo tigiti moka mahe mũndũ ũgwĩtwo Polycarp Igathe, koguo nao marakara mauga atĩrĩrĩ he ũmwe witũ haoretwo Sakaja na nĩ Mũmbaruya, koguo reke tũhe Mũmbaruya koguo he arĩa maikĩirie mũndũ ũgwĩtwo Sakaja kura marĩ Mbaruya na matiikĩirie mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto tondũ makũmũikĩria Sakaja tondũ nĩ Mũmbaruya wao na nĩ marakana kĩama kĩa ODM tondũ nĩ magakũhe mũndũ ũgwĩtwo Wanyonyi, mauga makũhe ũngĩ ũmwe ona kwarĩ kĩama-inĩ kĩngĩ, koguo makamũhe kura na makaga kũhe mũndũ ũgwĩtwo Ruto, magoka rĩu kĩa president makahe mũndũ ũgwĩtwo Raila na nĩkĩo kura cia Sakaja ciarĩ nyingĩ kũrĩ cia mũndũ ũgwĩtwo Ruto, tondũ hĩndĩ ya Sakaja aramba akaingĩria bagi-inĩ cia Mount Kenya na akaingĩria cia Mbaruya, Ruto araingĩrio cia Mount Kenya cia Mbaruya cigoka mwena cia Sakaja cigoka mwena wa Raila, koguo rĩu mathabu ma Nairobi makoragwo mahana ũguo. Wakiri thabu-inĩ ro rĩrĩ gĩturwa-inĩ gĩkĩ kĩa ũgavana tondũ wagweta ũhoro wĩgĩmainie na president na kũhota gũgĩkua kura cia baba, akorwo nĩ ta mũndũ ta Babu Owino nĩ ũmwe wa arĩa maragĩkorwo makĩhũrĩrwo irebe mũno makĩria na akonekana atangĩkorwo ena uge na hena mũndũ ũgwĩtwo Sakaja. Cases cia mũndũ ũgwĩtwo Sonko cirathiĩ cikĩeheragio igoti-inĩ na iria ciatũmaga atindĩkwo mwaka wa 2022 angĩkorwo na nĩambĩtio na mĩradio yake ya kĩndũ gĩgwĩtwo the Sonko Rescue Team, no akorwo gũka gwake no gũcenjie ndama cia kĩũteti Nairobi. No gũcenjie mũno ndama cia ũteti Nairobi mũno tondũ thaa ici ũngĩrora makinya marĩa Babu Owino ategemete, Babu Owino aramba akaingĩria kũgũrũ kura cia Njaruo nĩcio arageria gũtegemea na arageria kuona kana nĩ agoka nĩ agacioya atakũhũthĩra ODM tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩngĩ ararĩ station-inĩ ya Kĩnjaruo nĩ araugirie atĩrĩrĩ niĩ nĩ njũĩ kũrĩa ODM rĩ ndingĩheo tigiti na hĩndĩ ĩyo arageria Njaruo na he andũ aingĩ mũno arũmĩrĩri a Raila tondũ of course it's a no brainer that arũmĩrĩri aingĩ a Raila ta Nairobi nĩ Mbaruya
the rules na nona nio mamukeleire ola hindi no Raila arathikagwo kuri uguo Nyayo kuri uguo Bunge la guko Kasarani nio mamwitagia koguo giko no ahote kumeheria ODM moke mamuikirie me mundu kiumbe arategemea wa mbere kura icio cia Njaru agacoka akagereria gutegemea another unique voting demography ya kura cia Kalonzo ikamba ni ukuririkana ala liakoretwo akigeria nginya kuendorse Kalonzo kiria arageria kuendorse Kalonzo ni interest ciake ni ndamuhitukiria mundu wanyu na inywe ikura ici cia ikamba-ini cia gavana hi Kalonzo laki akamera muikirio mwana wi uyu ni mwana uyu ni ta mwana wakwa mwanake mukamuheku koguo haria ikamba rikoragwo muno riria ria mawathe ri haria ria Embakasi West hau gwa Embakasi West South ri Embakasi South sorry ri hau no agie kugia laku acokeru ageria gukorwo la kura cia wa mbere kira muteithia one he's very popular he's very charismatic and he's very youthful acoke ageria kurehe kura cia andu magwitwo mbeu njithi na andu aria makoragwo icagi-ini ta kuri go niwe ni endekete muno kuri go Jakaranda ona ungithikiria bunge ya wananchi kuu ri maragio cia Babu Owino no ria arugamite nao kuma ru akorwo arorete ri giko Kalonzo ni aga support ni Gikuyu na ona kwako kwina Mugikuyu ri arehe another narrative ya kuga ni onete agikorwo ona anathie station imwe ya Gikuyu-ini akauga nie ndi muthoni tondu hikitie ki mundu wa kirima ni ona ni aracemanitie na Kikuyu Council of Elders na akageria nginya kuoria Gikuyu na wagerio ni kana wagerio kuona ona muyu na Mugikuyu anyune kania kwire kuona kura cia Gikuyu riu mundu gwitwo Sonko agicoka ri no agerie kuvuruga mathabu maya make tondu wa mbere Sonko akiuka ambe agerie kuoya kura cia ikamba na kura cia ikamba ri akoretwo agicioya nginya hindi ria arugamite senator 2013 tondu na hindi ya 2013 ri Sonko ari na kura nyingi kuri Governor Uhuru maritiene tondu hindi ya Uhuru agia cia Mount Kenya Sonko agia cia Mount Kenya na ikamba ni kurikana hindi gukiro ena kura nyingi muno nginya kuri cia presidential na hindi ikamba tondu munini wao ari kuri uguo code adara irari magathi magaikiria rai nona koguo Sonko agiuka ri agiamba oke ambiririe na kura cia ikamba acoke arikie cia ikamba ri aikire cia icagi-ini to ni uguo uyu akugete slums ni mugeto Sonko agiingira haha kuingira na kiria na happy iyo na ni agugicokereria kiria iyo koguo ru iyo nio ingioneka ta ya complicate mauthabu ma mundu gwitwo Babu Owino wakirona chatiga ndeka igire haria na hende tuyege Maina muthiritu wa president Faruk Kibet na emirarite mundu etagwo mutongoria wa rigi kure thina bunge ya Senate makiukirira mutongoria wa Ûthathaûri wa Kenyatta na hihi mĩario yao ironekana hihi ni tarumanire na horo wege Maina ura president ayukire kure thini wa kiharo kia Nyayo ora ri kure mathiko-ini ma mundu etagwo Enigma Baba na Uhuru nionekanire thengia muthenya mathiko muthenya ungi ni acokire okaburu-ini ka Baba niki kirare kingi hihi atongoria aya ni maretingira hihi president wa Ûthathaûri wa Kenyatta agukona uge munene muno makiria either ni kura cia kuria mwena wa gitoro kia Nyanza kana bũrũri-inĩ wothe ndakwirire o hindi ĩyo twari haha ati mundu ngirahotire gwikira iratu cia Raila Odinga void ire aratigire ya a national leader an oppositionist thaici ni mundu gwitwo Uhuru na Uhuru ndangihota guthie gacira kau tondu alakorwo ari president he maundu atangihota gwika thaici ndangihota gwitia demonstration tondu no imagine wetitie demonstration we president andu moragwo toguo Raila etagia makoragwo ni gukorwo na murigo munene muno na ru president oguo ndakwirire hindi weki hari mundu gwitwo thirikari ya William Ruto he's a threat rigathi gacagwa hari William Ruto ni headache ni amuria mutwe tondu angihingura kanua ri ndungimenya niki akuga na the big threat mundu witwo president Uhuru wa Kenyatta ni threat na ni threat ireyonanirie tondu wa riri ona ri araigwika kuri uguo Luo Nyanza ndakwiri araigwika kuri Luo Nyanza tondu wa riri ni monire ari la kaundu ka mwanya
na mũndũ ũrĩa mendete nĩ mendaga mũndũ wake atuĩke mũndũ wao atuĩke president kĩndũ kĩrĩa mũndũ wao arakuire atarĩ nĩ kũringana na managĩria ngũmwĩta nginya people's president president wa andũ nĩguo akuhĩrĩrie hau na rĩu president William Ruto ona manyita Raila rĩ gũtirĩ handũ araumĩte amũpromisĩte no amũtue mũthamaki tondũ onake itĩna rĩake ona rĩa mbere ona hĩndĩ rĩrakinyire na ndagĩ support mũndũ ũngĩ agĩ-sacrifice term ĩngĩ ĩyo yake rĩa support mũndũ ũngĩ koguo nĩkĩo ũronire andũ acio mendete Uhuru genuinely rĩu thaa ici rĩ kwĩna fear nene mũno ya mwena wa mũndũ ũgwĩtwo president William Ruto atĩ Uhuru wa Kenyatta no eyumĩrie na hane ta araheana andũ aya direction na andũ aya Raila nĩ raithi mũno kũmahe direction tondũ ndakwĩrire ũngĩenda kũ-resonate na gũ-connect nao thaka kĩrĩa twĩtaga firebrand politics cia kũ-rebel thirikari cioregani nĩ ũkũrikana ona Uhuru nĩ aikirie kamũhwa kũrĩ gwe Nyayo Stadium ka ũregani kuga atĩ no mwaka tũthiĩ na mbere na legacy ya baba na legacy ya baba nĩ gũtigĩrĩra atĩ ihoto cia mũndũ na demokrasia ĩrĩa Raila arateithĩrĩre kũ-achieve ndĩgũcoka na thutha na gũtirĩ mũndũ gũtũcokia na thutha nĩkĩo mararakara na nĩ ũkĩigua makelerera mũno koguo angĩingĩra kũrĩa ũguo Nyanza na kũ-resonate kũu kana gũ-connect kũu and that particular firebrand politics iria cirathakwo nĩ ababu nĩ akũhota kũ-resonate na andũ aya koguo ya makiuga nĩ tũingĩre broad based na yoro cio broad based ikoneka lera hotomia ihoto cia mũndũ cia andũ cia kĩmũndũ kana nĩ ĩroneka ĩkĩhotomia demokrasia laki agathia akaregala na ũcoke ũmenye ndakũikĩra ũguo enyoiki Uhuru wa Kenyatta nĩ aroneka ena candidate wake in the name of ya mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i na angĩkorwo candidate ũcio nĩ akũmũthugunda kũrĩ ũguo athi ahote nginya kũ-unite Kisii tondũ nĩ ahotete kũ-unite Kisii na Nyamira nĩ onete ona nĩ atũmĩte mbũtũ yake kũgũthi gũcakaya ahote kũ-unite kĩndũ gĩgwĩtwo Kisii na Nyamira acoke rĩu ahote kuoya Nyanza na mahote rĩu unite kũrĩ ũguo erwo nĩwe point man wa Nyanza acoke rĩu oke mahote kũ-unite marĩ opposition na mathake rebellious politics icio cia one term tondũ onacio rĩu cigũkinya rĩu cikorwo ciĩ rebellious cikorwo ciĩ one term cikinye who must go rĩu yakinya ũguo agakorwo factor nene mũno na factor rĩu ĩngĩ yake tũkĩrĩkĩrĩria atĩrĩrĩ mũhuko wake nĩ mũrikarikĩru gebeti mũhuko wake ndũhana witũ angiuga nĩ akũnyita guoko nĩ agũkũnyita guoko nginya kĩndũ gĩgwĩtwo mũhuko wa kerĩ nĩ ũguo tũkiuga ũhoro wa siasa ndagĩte strategy tondũ ona umĩte from a political institution or political family makoretwo kuma 1960 magathana mĩaka igana mĩaka 25 15 ya K1 na 10 ya mũndũ gwĩtwo Uhuru koguo strategy na mbeca mena cio koguo mangiuga maigĩrĩre na makwagagie na rĩu ũguo maroneka mena ga support kũrĩ guo Nyanza na andũ a Raila rĩ macoke rĩu mathiĩ mathake siasa cia rebellious ĩhĩ we nĩ ũratũcokia thutha ĩhĩ we nĩ ũrahotomia kĩ we ĩhĩ we Raila ndendaga maũndũ maya ma demokrasia macoke mahũthĩre andũ acio rĩu mauge tũkũmũroria mwena fulani mũregane na kana nĩguo hĩndĩ ĩyo mũkahota gũthiĩ twethe mũndũ ũngĩũka gwĩka maũndũ marĩa Raila kũhũrania na demokrasia rĩ na kũhũrania ihoto cia mũndũ rĩ ĩgũkorwo ĩrĩ threat mũnene mũno harĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto na by large thirikari yake na athiriti yake yoka nĩ mwaka wa 2027 so Uhuru wa Kenyatta gũkorwo arĩ a very big factor na factor nĩyo maretigĩra tũkinya hau wakiri ngatho tombe tũthiĩ